nĩ gũgũkua ikuũ na ciandũ anene na ndonirio anene atatũ na makuĩte thĩinĩ wa ndege clash na ndĩronio nyingĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mũnene mũno kĩu ti ndege thĩinĩ wa like a coma kana ta heart attack thĩna wa mũrimũ ũtocio heart attack kana ngoro tondũ ndonirio ekĩrĩtwo tũnyamũ tũngĩ tũkorwo sticker mwĩrĩ wake ũmandĩkĩtwo tũrĩa tũnyitithagĩrĩrio gũkũ ũguo na icoka akĩhurũka ngĩona nyingĩ akĩũrũrio toguo tũrona baba akĩũrũrio ũguo nĩ mũndũ wĩ igũrũ koguo nĩ mũndũ wĩ igũrũ mũno ngĩona akĩũrũrio akaingĩrio State House akorũrio ũguo ngĩona nĩ mũndũ mũno thĩinĩ wa thirikari na ndionio gĩguũ yake kĩ hakuhĩ mũno what yes tari hakuhĩ mũno atingĩnina mwaka wathire ku nĩ ngĩona clip ya mũndũ ũcio thikĩrĩirie ũguo ngathikĩria mũndũ ũcio araheana story yo rĩ nĩ njiguithagio mũndũ ũcio muona nĩ egũka na henge njiguithagio nĩ akuire mwanake ũcio nĩ mwanake na nĩ mũcomedian na ikaraga o gũkũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na mwanake ũcio rĩ he contract aheirwo I guess thaa irathiĩ ta mĩaka 3 na contract yaheirwo rĩ yahusianaga na maũndũ na media na he handũ we aheirwo position na kũrĩkia kũheo position ĩyo rĩ no rĩo maũndũ make mathire thĩ contract ĩno kũheo no contract ĩno aheirwo nĩ mũtungatĩri Githeka muno mũrori witũ ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ na haha nĩ mĩtambo-inĩ ya Mũhĩa wa Maingĩ Media. Karibu sana in case you're watching us for the very first time. Karibu sana ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ nĩgetha twaranĩrie tũnorane amu gũtuĩkaga nĩ inoranaga. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha twĩna tabarĩra na mũirĩtu ũrakoretwo tuganĩire gũkũ kiumia kĩrarĩ-ho na tũheire maũndũ maingĩ hamwe namo ũhoro wa prophecy nĩ atũrire ũhoro wa andũ megatũ na agĩtwĩra hihi agĩtũcorera hihi maũndũ ũrĩa megũkorwo makĩhanĩka na nĩ atũtarĩirie na njĩra ndaya na in case kwĩna ciũria mwakorirwo mũkĩũria nĩ wega ngũmenyithia atĩ nĩ ngũkorwo ngĩmũũrĩria mbere ndaya njĩtĩkĩre tu very briefly ngũmenyithia ũhoro wa kambuni ya Terrain Africa Properties Limited ũmũthĩ ona megũkũ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao harĩa ndagĩka-inĩ kana harĩa commercial break-inĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao amu mena ũhoro mwega makwenda gũtũmenyithia wa kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa kirithimathi koguo ĩtĩkĩra hihi ũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria. Ũngĩona mbica ici wahota gwĩciria gũkũ nĩ Kiambu kana Nairobi nĩ ũrĩa kũgemete no ĩtĩkia kana ũrege gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Matu taũni ĩmwe ya iria ĩkoretwo ĩgĩkorwo na gĩkĩro kĩnene na kũrĩa investors aingĩ moreire. Matu ha kahinda ka mwaka ũmwe ĩkoretwo ĩgĩkũra kwa gĩcunjĩ kĩa 7.2 7.2% nĩ thutha wa mathibitarĩ ta Matu Level 4 Hospital gwakwo, mabengi, barabara njega, rĩera rĩega rĩa ũrĩmi na tĩri wa red soil, oho na maĩ maingĩ. Kambuni ya Terrain Africa Properties Limited ndĩtigĩtwo na thutha tondũ nĩ yambĩte kambĩ gũkũ Matu nĩguo gũtigĩrĩra atĩ we ndũnahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ. Terrain Africa Properties Limited makũreheire projects nĩcio Eden Gardens na thogora wa 200,000 cash 250,000 installment, Terrain Annex na 200,000 cash na 250,000 installment, Terrain Annex 2 na 200,000 cash 250,000 installment, Terrain Complex na 250,000 cash 300,000 installment, Terrain Bustani 280,000 cash 300,000 installment, Barista Gardens 300,000 cash 350,000 installment, Miami Court 350,000 cash 380,000 installment. Broti ici ciĩna ready title deeds na wagũra broti nya cash hamwe ũkegwatĩra mũnyaka wa kuongererwo broti ĩmwe na ũkarutĩrwo title hatarĩ marĩhi. Taũni ya Matu ĩ ndagĩka 40 kuma barabara-inĩ nene ya Thika Road. Nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ wa gũikara ona kana weterere ũkendia na thogora wa igũrũ makĩria. Hũra thimũ waranĩria na CEO Mr. Simon Mwangi kũhĩtũkĩra 0713 642221 kana 0794
355 Site visit ni o muthenya na wafici cie Roiro BD Plaza, 2nd floor, Terrain Africa Properties Limited. Start small, we walk together. Na ikono itare kure mbere gucemania na mitambo ino itikira kuhutia gakengere usubscribe nigetha ndukahitũkagwo ni ndeto oro yothe turikoragwo tukimemerekia guku. Angikorwo wina rugano ungienda gushare nyandikira kuhitukira 0729097688. Riu ri twina mugeni witu etagwo Tabitha Maono. Oh yes, karibu sana. Thank you. How are you? I'm very fine. Ethia mwiroreri na weji introduce. Ndamugeithia mwiroreri wa Muhia wa Maingĩ TV kana Studio Media. Njĩtagwo Tabitha Maono, na Maono nĩ kĩoneki kĩrĩa nyonete na ngĩgĩtwo rĩtwa Maono. Na njũkĩte gũkũ o rĩngĩ njĩtĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa megiĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ, andũ ona ithuĩ kĩũmbe ona andũ arĩa angĩ. Na kwĩ angĩ mareyũria kaĩ ũtaheo ndũmĩrĩria tũmũndũ tũtũ tũnini ona tuo no nginyagĩra karĩa ndakĩhota gũkinyĩra, na tondũ gatingĩgĩkinyĩrĩka na kwanĩrĩrwo rĩ ngagatũmĩra message na message icio nĩ makinyagĩra. Mũrathimwo nĩ Ngai. Taningĩrĩ oka mũndũ kanini acio marauga gũka marakiuga ati nĩguo ithe ndũranginyĩirie nĩguo na ndioka mũndũ kanini. Imagine Sasa ni nini watu wetu. Anyways, karibu sana. Thank Good you. to see you. Thank you. Nindona uri okuo na Ngai nĩakũmenyereire. Thank you. Ithuĩ tũrĩ okuo. Nĩ wega kwĩ Ngai. Na nindona umuthi kwĩna mogarũrũku. Ndonia makenegena atĩa nga nĩ manegenaga njuĩrĩ. Bethereke ngũrie kĩũria gĩkĩ. Ndona andũ makenegena atĩ na njuĩrĩ ndune. Ngĩona andũ makenegena atĩ anga wĩna gĩcũhĩ na ndĩrona ũrĩa ona kĩo kĩ maandĩko rĩ, tondũ nĩtwendaga tũkabase kila kĩndũ na maandĩko rĩ, ũhoro wĩgiĩ njuĩrĩ na icũhĩ ugĩte atĩa? Okay, thĩinĩ wa maandĩko ũhoro wa njuĩrĩ rĩ, njuĩrĩ nĩ kĩndũ gĩkananĩtio nĩ ũndũ wa ũrĩa ta he mũtumia wetagwo Queen Sheba. Nĩ Queen Sheba, yani tondũ arĩ mũndũ mũthaka mũno na niwe watũmagĩra maũndũ ta mau na mũno, yani yarĩ like she was a prostitute. Okay. Na thĩinĩ wa maũndũ maya mathere nĩ twĩkora twĩkĩra maũndũ mau mamwe tondũ nĩ gũkanio tũkanagio. He maũndũ marĩa ũbataire gũkanio nĩ Ngai. Taniĩ media nĩ gũkanio nganĩtio. Nĩ ona ũngĩrora indo ciakwa ciothe ndikona midira. Njĩkĩraga midira no ngũimba matũ na mature. Kũmaanisha nĩ gũkanio nganĩtio. Then ona dressing code yakwa nĩ nganĩtio no rĩta ndĩrakinya bei ya harĩa ndũmĩtwo. Okay. Koguo mau mothe mokaga kahoro kahoro kĩgarũraga. Thĩinĩ wa gĩcũhĩ rĩ, ũngĩrora gĩcũhĩ gĩkĩ rĩ na mũgathĩ ũyũ rĩ wĩna mĩcongo fulani. Mĩcongo ĩno rĩ, ĩno nĩ ta gĩtararĩki. Gĩkĩ nĩ kĩongo gĩa gĩtararĩki, ndahi. Ndahi rĩ ĩkoragwo ĩkĩmaanisha atĩa? Rĩrĩa ũkona ndahi rĩ nĩ coka harvest, kũrĩa na kũnina. Kũgetha. Nĩũrona kũgetha. No ũngĩona ndahi rĩ gegatahi kamwe rĩ thĩinĩ nginya wa kĩoneki rĩ na nĩ kũndũ kũrarĩ dry rĩ kuonanagia nĩ gũkũgĩa kĩmera. Nona thĩinĩ wa Biblia rĩ Musa rĩ erirwo agũithie kĩ rũthanju rwake thĩ rwĩtuĩka nyoka. Rũthanju rũu atũire rũtũmĩrĩte na njĩra nyingĩ mũno. Kuringa maĩ ihiga rĩkauma maĩ rĩgatuĩka nyoka ĩrĩa ya gĩcango o mũtĩ ũcio. Koguo rĩ ona nginya nyoka rĩ ũngĩona mũndũ ena nyoka rĩ tamba ũyũrie atĩrĩrĩ nyoka ĩyo amĩkĩrĩte hau nĩkĩ? No hakorwo ĩna meaning. Nona no korwo ũcio nĩguo mũcongo ũrĩa we rĩ enaguo no we nĩ ũraruta wĩra harĩke. For you nĩkĩ atungatĩri makoragwo na thimbo? Nĩkĩ makoragwo na mbete? Nĩkĩ makoragwo na mĩgathĩ? Rĩu ciaku rĩ ciaku no gwĩkĩra kawaida kana? Niĩ njĩkĩrĩte o kawaida. Ciĩna ũndũ iramaanisha. Njĩkĩrĩte o kawaida no niĩ ngĩrora rĩ ciĩna ma meaning. Ciĩna ma meaning. Marĩa nĩmo okay, kĩũria gĩbatiĩ gũkorwo kĩrĩ Tabitha witũ. Wewe ũgĩkĩra rĩ ũrekĩra tu gwĩkĩra kana hena any meaning agenda ama ni asa. Okay. Njĩkĩrĩte ũndũ ciĩkĩre no nĩ ngĩrora rĩ nĩ ndangenia tondũ nĩ ndahi. Okay. Wow, nice. Rĩu rĩ nĩ twaririe maũndũ maingĩ na most of the things tutigũthiĩ tũgĩcokera mweri witũ ĩkorwo nduonete tabarĩra ya mbere
no mirore twekirire last week ni ukuona Tabitha hau yonetwo nĩ 31000 by the congratulations. Thank you. Views icio cionagwo nĩ andũ aingĩ na indo nĩ andũ makorirwo mamũkĩra ndeto ĩyo na njĩra njega mũno makĩria. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ũtũharĩrĩirie ũndũ ũrĩkũ? Mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna o maũndũ o mandũmĩrĩri na ma atungatĩri kĩũmbe na ma andũ ithuĩ tũnyamũ tũtũ tũnini ndĩtwĩte tũgunyu tondũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro twĩtagwo nginya thigiriri, thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro twĩtagwo nginya ajinga, mũkĩgu we mũkĩgu, tondũ rĩrĩa ũgũkorwo nũrerwo ũgere njĩra ĩno na ndũraigua rĩ kĩrĩkanĩro gĩgwĩtaga mũndũ mũkĩgu. Nona no hĩndĩ ũgũtũmĩra rĩtwa mũkĩgu rĩ andũ maragũtua nũraria ũru magakũnyita na njĩra ĩtarĩ yo. Wauga honeta sinagogi cia ngoma rĩ makaruga gũtangĩtũmĩra a sweet word nĩ rĩkũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kwandĩkĩtwo ũguo. Koguo ndũmĩrĩri ya ũmũthĩ rĩ andũ mamenyite na makorwo me very keen gũthikĩrĩria tondũ Ngai nĩ araria na nĩ araria na voice na nĩ aratwarĩria nginya na cioneki. Atwĩra gũtirĩ mũndũ ataragĩria. Tondũ hĩndĩ ndakwĩire ndũmĩrĩri nĩ wanjĩrĩte maũndũ maigana ũna nĩ wakoretwo ũkĩona nawe ũndũ ta ũyũ na ũndũ ũcio ũgagũbuata. Koguo ũkona atĩrĩrĩ Ngai nĩ atwaragĩria we muhonoku utari muhonoku no ria tutakwo tugitaukwo ni atia Ngai araria ni atia aratwira thini wa kirikaniro giake githeru ri thini wa 2 Corinthians ri aratwira atiriri ciana ciakwa kana atungatia aria tumete ndungata cia Ngai ri ni kuroka atungatĩria shaitani aria maroka mehananĩtie na roho wa Ngai nigetha mahĩtithie inyuĩ rĩu ithuĩ tũratongoria ũhoro wa Ngai rĩ twatuĩka tukanĩirwo mũgatuĩka mũretukanĩre tukarigwo kaini atia tondũ aya maroka gũtũgarũra nĩmĩ citũ ũguo tũrauga tiguo tũbataire kuga ũũ na nĩ anabii a maheni aria matũmĩtwo nĩ ngoma we mwene moke matũhĩngĩce no na mahĩngĩce andũ metuate nĩ gũteithia marateithia andũ no nĩ gũte marate andũ maroka na njĩra ya kwana nĩ gũtetera maratetera Ngai no ti kũmũtetera nĩ gũte marate andũ. Andũ aya nĩ tarĩkũ? Andũ aya nĩ taya marakoma kauga atĩrĩrĩ niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ 99 of churches are devil worshippers and they are practicing witchcraft. No kuri ũrathiĩ rĩ tohoya Ngai umenye nĩ kũrathiĩ no kwĩ arĩa Pacific maramagweta makauga nginya na marĩtwa nigetha mahĩngĩce ndũngiuga atĩ the whole people nĩ akwa ngoma gũtirĩ hĩndĩ kwĩkora ndothe nĩ akwa ngoma atĩ we nowe mũthingu niĩ ona nitakĩrĩ mũthingu rĩu nĩ atĩrĩrĩ toragia Ngai harĩa ũrathiĩ kĩgongona kĩrĩa ũrathiĩ nĩ kĩega nĩ gĩtheru nĩ gĩthingu nona o hau rĩ no ndonirio nginya ndũmĩrĩri cia atĩrĩrĩ thĩinĩ wa makanitha rĩ makĩaka nyamũ ĩno he haha mbere rĩ tũmĩtaga atĩa kĩgongona haha mbere rĩ nĩ maraiga indo kũu na maraiga nginya mĩĩrĩ ya andũ magaiga ng'ombe na mbũri hau niho ngĩonio kĩoneki kĩu atĩ maratungatĩra ngoma nona koguo rĩ toragia Ngai harĩa ũrathiĩ no ti atĩ ndingĩũka kuga atĩ ng'ania nĩ mũru ng'ania nĩ mũru ng'ania nĩ mũru othe no maiko marĩ oru toragia Ngai nĩ ha ũrathiĩ na Ngai nĩgetha gatũlaid o harĩa hagĩrĩire ona mũndũ ayũka harĩ niĩ toria Ngai harĩa ũrathiĩ kana hega tondũ niĩ ingĩkorwo ndĩ mwĩhia ngũkwambukiza wĩhia wakwa nĩkĩo ndĩraragia ũhoro wa kwĩnyitithania na kĩgongona kana na mũndũ ta wĩnyitithania na kĩgongona tiga na mũndũ tondũ rĩrĩa wĩnyitithanĩtie na kĩgongona rĩ kĩu nĩkĩo gĩgũtetagĩra kĩndũ kĩrĩa watwarire thĩinĩ wa kĩgongona rĩ kĩu nĩkĩo gĩgũtetagĩra ti mũndũ ũcio ciugo iria aririe cia mbere icio nĩcio itũraga muoyo wĩnyitithanie na kĩgongona ti mũndũ hello ashika hamwe biũ Ngai witũ rĩ arara andũ atĩrĩrĩ tũkamhoyaga tũkĩmenya kũrĩa tũrathiĩ nigetha tũmenye harĩa tũrathiĩ nigetha atĩrĩrĩ tũtigatuĩke a kũhinyagĩrĩrio kunajisiwa atĩ gũtirĩ ũndũ ũgeka gũtirĩ ũndũ ũgathiĩ we ũtũire tu handũ hamwe ndũmenyaga ĩrĩ oneteyo thĩinĩ wa kĩoneki kĩu rĩ gĩtiarĩ kĩoneki kĩhũthũ tondũ ndonire nginya mĩoyo ĩkĩrĩra ya andũ hĩndĩ ĩyo kĩgongona kĩrahandwo it means thikũ andũ maroragwo nĩgetha kĩgongona gĩkĩ kĩhandwo na ngĩonio kĩgongona ikĩhandwo tuko by the way ona ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ kahe mũndũ ũrĩ wona hau kĩgongona hagĩakwo mũthenya kana makora hakorogetwo hakagwo rĩ by the way
tondu ndonirie kindu gigi kirekwo utuku mekaga utuku na nie ngeuria ate no nyende tona nie ndire ndona no nyende kuona muhia andu maraka muthenya kana mundu uri wa witness kigongonagia yakwo muthenya no nie specific church kana wonire ndonire makanitha maingi muno ta makanitha toriku ati toriku tatu makanitha yani haria marathie makaririra hau makihanda kigongona acio nio ndakionirio makanitha aria riu kamwe tu no aya ngiona ni mio marahanda mio ya mburi mio ya ng'ombe mio ya andu okay niguo gwikike atia ni ndioi tondu obviously kiu ni kigongona gitari kiega tondu ta muoyo ri muoyo ni muoyo na muoyo uturaga wi muoyo yes muoyo ndukua kimene kio gikuaga it means riria kindu kiu kiagwa hau ri muoyo wakio ri o hau nikio ona nginya andu makobra nyumba kana magura mugunda ri mahoyagira handu hau ni undu wa kindu ta kiu ta mioyo ri ngikorwo i hau uguo iri riraga tondu hau niho muoyo ucio wigitwo wow tukiuma hau hari andu aya marahenia andu ri ni kunjirite horo wa ndumiriri yes ndumiriri ri ndina ndumiriri ya ndege ni gugukwa ikuo na cia andu anene na ndonirio anene atatu na makuite thiini wa ndege clash na ndronio nyingi gikuo kia mundu munene muno kiu ti ndege thiini wa like a coma kana ta heart attack thina wa murimo utocio heart attack kana ngoro tondu nidio ekiritwo tunyamu tungi tuko tu sticker mwiri wake umandikitwo turia tunyitithagiririo guko uguo na icoka akihuruka ngiona nyingi akiururio toguo turona baba akiururio uguo ni mundu iguru koguo ni mundu iguru muno ngiona akiururio akaigirio state house akarurio uguo ngiona ni mundu muno thiini wa thirikari na ndionio giguo yake ki hakui muno hakui muno what yes tari he hakui muno atingeni na mwaka hakui muno koguo ri na rira ngwaria ndumirite icio ri ndiciugaga ati njuge tu njugaga ni getha andu tuhoe uti undu Ngai itu atangirugamia Ngai itu ni ugaga ni ekumunina no mwahoya ri undu ucio no thiraga na riria ndumiriri kurekererio ri undu ucio ka gwikika ri ti ati mundu ucio arokite na maheni tamenya kuyahoia Ngai muhia marugama ni undu wa kuona undu tocio thiini wa comment icio ri cia last week ri nuronire andu ingi ni monete maundu maria ndirauga ta imagine atiriri he kamwe tu gatara ina gata commentagi tondu ngiricio ciothe gutire ma commentete anini tu he karia tu gathuritwo ni Jehova karia konaga undu to gakamenya Ngai na ni ndirawonete gakanjia gwikira nguo cia makonia kuhoya gakarugamia tondu ucio ni ugundu uria Ngai amwamurire koguo ri ni ndarekeria ndumiriri no ndu cio ndunekika makauga ati ucio ni muheni ni munabii wa maheni undu cio ndunekika ni makarigano he mundu Ngai arugamitie iguru ria kurugamia maundu ta maya then re ohoro wa tungata ri thiini wa Biblia ri niho hau hareheketwo nginya tungatiri na levels na apostolic na nabii andu acio he mundu koragwo ina iheo thiini wake iheo hakuhi ithano okay tani kiheo giakwa kia mbere ri ni kiu kia kuona maundu kindu gia kere thiini wakwa ri na tuwega kuga ri ndina healing that ri ndina na kuona to kuona uguo tu tau he mundu for example age story ta yake kana ta sad story yake mundu wakuire mundu worire Ngai akareka ngaguuririo ngamenya mundu uyu ri muoyo kana ni akuire ta he mwana kiwita Simon Kibe ninyona ari mwagika tu kiria tu gutwa wathire ku ni ngiona clip ya mundu ucio thikiriirio ugu ngathikiria mundu ucio raheana story yo ri ni njiguithagio mundu ucio muona ni eguka na hege njiguithagio ni akuire andu matwaragwo kuria wathire ngaiguithio ucio ndakonekana ni athire na reheri mwiginya ngonio ke vision kia nginya uria athire akuire uguo tondu undu ucio wi thiini wakwa
atire muhia ni hakinyaga level ĩrĩa ũkwaria na mũndũ kana thimu ngaigua video ikiaria ngaigua mũndũ ũcio nginya ũrĩa hana na igana atĩa harĩ ndimuonete tondũ icio nĩ iheo iria ndĩ nacio thĩinĩ wakwa na itingĩgirĩrĩka na itingĩthira koguo andũ nĩ mamenya atĩ iheo cia Ngai nĩ nyingĩ na to icio iheo cia Ngai nĩ nyingĩ biũ he mũndũ ũgũkorwo ikarĩte ta haha ũguo na rumu ĩno nĩ aramenya nĩ araigua ũrĩa kũrathiĩ na mbere arĩ o haha na agakora gũkũ kwĩna mũrwaru kana gũkũ nĩ kũu kwĩna mbara tondũ icio nĩ iheo cia Ngai na itirigagĩrĩrio itingĩrigĩrĩrĩkĩra koguo rĩ mũndũ nĩ arũgamire harĩa Ngai wake aramũtwara oko nĩ handũ ho tungatari nĩ arũgamire tungata-inĩ na niĩ ndigũtiga kwĩra andũ mamenye kũrĩa marathiĩ ũhoro wa mũtongoria ũyũ rĩ andũ mabatiĩ gwĩka atĩa kũhoya thũkĩkuo gĩake nĩ ta gĩcainĩtwo nĩ tũragia niki ekite hihi nĩ gũcaini nĩ marakara I mean aragerera ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa okay nĩ nginya marakara mandũ okay na nĩ gĩcaine he kĩrĩa muonagio gĩkĩ ti gĩkuũ nĩ gĩkuũ kĩa ngoma gĩkuũ kĩrĩa ũbataire nginya we mwene no ũkĩpingithie no gĩkĩ gĩkuũ gĩake nĩ gĩcainĩtwo ona gĩkuũ gĩa aya marakwa nĩ gĩcaine okay na ngiracainwo nĩkĩ nĩgetha kũgĩe na thayũ thĩinĩ wa bũrũri wow lately kana mahinda marĩa tũrĩ andũ makoretwo makĩhurũka mũno na to andũ akawaida nginya andũ prominent what is really happening kana hiwe wanona maũndũ maya ndamonire tene na ngĩaria tene tongoria nĩ megũkwa ingĩ no maũndũ ma mothe ndauga marathika maroka nĩgetha bũrũri ũhorere okay nĩ Ngai ũraitĩrĩria maĩ tondũ bũrũri ũtũire ũhiũhĩte koguo rĩrĩa mũkuona kamunyo karĩ mũkamenya nĩ bũrũri ũrahora na mũirĩtu ũcio ũrahurũkire rĩ kiu rĩ icio nĩ ikwĩrie cia Saitani egĩragĩra nona na tikuga atĩ andũ matinamũhoera kana atĩa tondũ ĩrarĩ very secret andũ matinamenya no kuona maronire no maũndũ mamwe rĩ nĩ mendagwo at least kũjulisha andũ aingĩ makahoya nĩguo nona mũndũ tocio ona andũ arĩa angĩ me mũciĩ andũ nĩ metagwo na twetagwo tũkahoya tũgacoka tukona mũndũ nĩ ahurũka tukarigwa kĩhurũka nĩkĩ na ngo tũhoire tondũ nĩ hakona indo iria ngoma we arenda kwĩmunyĩra gũtunya andũ indo iria njega nĩ ngomoro ya andũ ngoma nĩ kĩega oh wow na kai ngoma ĩna hinya gũkĩra Ngai ndarĩ agĩa na arahota kũmoya atĩ ndarĩ agĩa ndimwe rĩ nĩ ũkoragwo Ngai akĩenda rĩrĩ mũmũmenya akarekeria ngoma akahe ngoma rũtha akahe ngoma kanya ekĩra othe kwenda nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Mũhĩa wa Maingĩ TV niĩ hamarĩtwa njĩtagwo Daina wa Mwangi nĩ ndamũcerera gũkũ kwa Mũhĩa ndoka twaranĩrie imwendagĩria mĩgũnda mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũgũtarĩria maũndũ marĩa wagĩrĩire kũrora rĩrĩa ũragũra mũgũnda ũndũ wa mbere no nginya ũkorwo na desire kana nĩyo kwenda kũgũra mũgũnda na ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wa purpose ũmenye ũrenda mũgũnda wa gwĩka atĩa ũrenda wa gwaka wa kũrĩma kana wa kũiga ũkendia baadaye ũndũ wa gatatũ nĩ ũhoro wa kũmenya ũkwenda kũgũra na kambuni ĩrĩkũ kana ũragũra nao na ũndũ wa kana nĩ ũhoro wa gũthiĩ site visit nĩgetha confirm the ownership of the plot kana mũgũnda ũcio nĩ wao uragura kuri u na history tondu tariu ungiuka ta kuria gwitu Terrain Africa ni tukoragwo tuirigite migunda itu ni ukuona kwina gate kwina beacons koguo ni ukuhota kuona ona tugikwiraga ni witu kuri indo twina cio cia kuonania we have ownership of that plot. Undu wa gatano ni horo wa documentation. Ukigura plot ni wega umenye kana kwina title ndukagure mugunda riera. Tariu ungikorwo ni mugunda wina mother title kana wina title deed ni wega woe title yo thi wike search umenye mugunda ucio kana wina mundu ungi ungikorwo wina plot iyo.
koguo nikio macio nimo maundu maria ingenda kumufundithia na mutikariganirwo bado ni turendia broti kuria Matu twina mugunda haria Liberty haria Kanyonyo uretwo Liberty Gardens na mugunda ucio turendia kashi 350 mieri 3 tukendia 380 na mieri 6 tukendia 420 na still twina mugunda kuria Jos Kamala hutetie fareria ya Kilima Bogo na wi haria stage 46 na mugunda ucio turawendia kashi 550 na installment turawendia 600. Karibuni sana, twi haria Ruiru BD House second floor na namba citu cia wabici ni 0794 355 161 kana ya CEO 0713 642 221. Karibuni sana. Heno doge muhia he kiroto kianjukiire na kikijukira thaici ni maita matatu kinjukiire na thidi ya kwetha mundu ucio ri bado no ndireiguithika ndimwethio biu tondu ndonirio ni yani nitakwendio endirio tondu muturire wake nginya thaici ri withi tondu ria kioneki kianjukira ringi ni thia gucaria mundu ucio nyone kana ari o sawa uri ukamwetha social media mwanake ucio ni mwanake na ni mu comedian na ikaraga oguku bururi witu wa Kenya na mwanake ucio ri he contract aheirwo I guess thaicirathie miaka 3 na contract aheirwo ri yaucianaga na maundu na media na he handu we aheirwo position na kurikia kuhe position iyo ri no ri maundu make mathire thi. Contract ino kuheo no contract ino aheirwo ni mutungatiri uko muhe ni mutungatiri wa muheire na mutungatiri ucio ri ndari sawa na njirereko ni hanitie na roho wa ngoma na hau niho oire njata ya mwanake uyu ngionio kioneki-ini na ni ndethire kwenda kumenya karugano gake ngimufuata twendera kufuatire nyambe kumenya na ngiona ni mwanake ucio ni ahinyiririkite na ngiasumu ngihoya tu na ngirenga no undu ucio kinjukira ringi ngiuga ndigukira ndebu ndimwethe iwalo na iwe na riria ndamwethire ri ndamutumire message tondikire na namba yake ngimutumia message WhatsApp ine na niwe uyu mwanake one ndimugwe Kenya ndona ni ndamumenya ndona ni mwandikire this was August 17th mwaka uyu that is like 3 months ago 2 months ago 2 to 3 yeah that's 2 yeah Kimwira, hi, I'm looking for you. Please give me your ear and 5 minutes can heal you forever. I am Tabitha Maono and I have a message from God for you. 2 years and same month ago you had a contract with your job was photos and kudreuga eheni andu matikamenya noi tutwiga kuheanwa ndeto cia mundu haha wow wamwandikire ne ndamwandikire ngiona ino response ino ni auto reply tuwe washokirie na riria ndamutumire riu ri auto reply yo ri ngikiona namba yake ya WhatsApp na ngikimwandikira message oteo na njira ingi ndaihu ahote kuelewa na ngiona ni athoma no ndeigana kunyetha na nie ngwenda kumwira atiriri Ngai wa muoyo ri mwene hinya wothe ri nie gwika undu mweru hari we no ni maundu mari abataire kweherania namo tondu ngoma hota gututumira nginya uru muno na ani kuhinyiririo riria wi hakuhi na kindu kiu no we ungeherania ri ni agaga kiria kanya na riu wikirirwo kaba nona riu ndekuhotana nawe mwanake ucio ni ahinyiririkite gwa kahinda na Ngai wa muoyo aromuririkana ihari ari na tondu ni ndimwariirie na ni oiri nie ni Tabitha Maono ndagwethire na ngigwetha ri
ndagwethaga tu nigetha tu nguhonie tondu ndagika ciaku ithano tu guikara nanie ni gukuhonia muture waku wothe ware very famous ware na andu makuwe nginya nja wa bururi no thaici ngeonio kinde no ringi ndironirio ndarora kanyamu kari orekirire kari na viewers anini muno ndamenya we niwe waragia watongoretie ngaigua thana ngakuhoera no bado nagikuhoyagira no nyende tu ohe a minute twarie nawe na nigetha uhone muturire waku koguo utana bakugo ndeto kana utanageria ko utanaria media no wamba kwandikira mundu ningeragia utatu ucio no amwandikirie ona kafametho ni ndimwaririe ni undu wakwa he mundu gwitwo Methu Jane wa mutumaneire Baby Top no wa mutumaneire anga ni ndimwethete onake nyamba kumetha okay wow nice riu ri mwanake ucio ri no uramuhoera ndimuhoyagira biu tondu nu ona ginya tangiuka ri undu ucio wake no kunihitagi nawe that ngali gwatirire ni ngai arenda njarie undu uyu media-ini nigetha amenye kana nigetha aitikie ni mai kana ni atia tondu andu ni metigirite muno anabi ni undu wa anabi acio ndirauga anabi a maheni aria maroka gutua ati guteithia marateithia andu no ni kuhingica marahingisa andu nigetha tutie gwitikania na ngai andu a ngai mekuo no kuria tu kuria ngai haria ndirathi ni hagireire na ngai ni wika maundu manene na motugi niguo yes tukeragia tanoka kamera-ini ri niko njite horo wa mirimu iranyita andu niguo tare ya kawaida niguo okay bere nene ni gwenda kwariria ginya mundu wetagwo nyabene niguo akene gwetagwo nyabere Elizabeth ngai itoro mwika maundu manene na motugi tondu donde clip yo yake na ngicoka ngirehero ru message wega thiini wa kioneki atiriri murimu ino ti mirimu ya kawaida ta murimu ucio arwarite murimu ucio uratakwo uraikirio uratak andu aria me thiini wa roho muno na nuratak atungatiri anabi aini na uroka na njira ati urageria ginya kuhoya ukaigwa no ariganirwo ciugo iria uraruta na kanwa murimu urataki mundu wina kindu durataki mundu uguo kuhuthika wira-ini wa ngai kana ginya ura affect riu ginya position yes ati ginya we wira-ini maku ma kawaida ri undu ucio no urakwa affect ura affect meshiria maku ukariganirwo ni maundu ona no kuria undu wa mundu fulani ugeciria mundu ucio atemwe na ni akwire tene nduraririkana koguo mundu wothe uri na mundu wina murimu ucio wa kuriganirwo amufataire amutware thiini wa mutungatiri utethahitie na hoerwo undu ucio no guthira tondu aratakwo nigetha ta ministry yake ikue ndungihota kuina undu na murimu ucio ciugo cienyewe nura ona ungiandikirwo ni irora second atungatiri tondu ni maratakwo muno na ngai wa moyo aromuririkana na mungiona video ino atungatiri tunginyitana moko tuhoyo ndu no guthia tondu ndiramenya murimu ucio wikuo tuhoere murimu ucio nigetha uthire tondu turaikirio attack-icio nigetha turemwo gutwara ndumiriri ya ngai nduraheo ndumiriri thaa ici ugikinya rucio nduramiririkana okay no nurona nurahetwo undu na ni ndumiriri no he maundu maria heo maku ukaheo ndumiriri mirimu mingi ti kawaida ni ya guikirio na nigetha turiganirwo wagweta uguo ndarikana hena muini urahurukire murimu uramunyitire wiki imwe I mean mweri umwe it's in the news niguo na rai na ministry na muno ya wini niko nino ni andu maramaikiria kana ni saitani ndakwira saitani ni okete na roka nigetha hengece andu akumonia ngai matu ati ni ngai maratetera no ni koko divert ni tugucoka turore na ni kuhoya ngai na toya ngai ri uti undu ngai twatahotaga no muremaga akuna tikare tukihoya koguo the best thing ni kumenya atiriri matak maya especially kwanza murimu ucio wa kuriganirwo we very high very ni woro atandu maugaga murimu fulani we iguru uyu we iguru muno thiini wa tungatiri
Atugateri na ndani ndauga ohoro wa atugateri no ona muini no mutugati ajo cio ni matakwo muno no murimo ucio na no kuona andu nuria mekuga we urathoma Biblia ukaremo kumitranslate ukathoma Biblia umenyitete ukageria kuthoma undu ucio ndurakumukania ukarema nona uri ungihe andu kiugo no bataire kuhigura Biblia igakuhe kiugo no urathoma ndirakuhe kiugo koguo ri murimu uyu ri tubataire tuhoere andu mathina mbere kuhoya ego riu ri wandumirire twarikia njuria ciuria no turie ciuria na no ndaririka nondu andu ndimenyaga ni atia mendaga tondu riria tondu ucio undu ungikika ri meta mundu murogi wa gwikika ri mageuga mundu uyu wa maheni ndaririkana video iria njikite nyingi ni iria undu wikikite ta ginya cia mai marakuiria andu na ukuri na maundu maingi na ginya ciguo nyingi ri andu ri kana mona andu tocio magakira matikwenda kwaria nona no maundu mau mothe ri ni maundu maria ndanaria na ndanauga no ndiugaga ati ndauga ndiugaga ndihe sifa ndiugaga andu mahoe no nani mwene no hoyaga telu he ndonirio kioneki kia ati andu group ni igire aria meguka kuokoa na kwi aria meguka kunina aria meguka kunina ri ngionio ni andu marekro mekirite ota thigari kana ta security itu hindi yo nirio andu moragwo hindi na maandamano riria andu moniraga video kau manjiti we ni mchawi ngirigwa atiri kai andu mendaga atia tondawera andu tuhoere andu ciana citu ona nie ndeho ni ndirehoera tondu na ndi mwana wa mami witu nego no indi undu cio wekika ri mundu akona wi murogi undu cio waga wekika ri akauga wi mundu wa maheni kai mendaga atia andu mati nigwa handu utika kirindi nikiaremire nginya Musa ona Jesu itokio kia mwambi no kio okite guteithia ngwiciria ni cigo ciakwa cia kuumiriri ngikuumiriria na icio ngwire ndukana gukinya ndumiriri Ngai akuhete warega ugutahiko ni nebe John thank you ona ndina rwimbo rweru uteko ni nebe ta John ndina rwimbo rweru rwa kiunguyu rurokari ni ngurerekereria rucio guteithia ukanjikiria ngucire niguo ndina kiuria ria wirigita hano aturirio horo wa gataitu ano endaga guthondeka prayer center niguo na ni ukoretwo gitwira horo wa thunagogi nyingi ri rohoro rathamaka kukan andu aria mekuri ti andu andu aria mekuri marahuthira maundu matari mega what will make you as different mine it will be more very different todo nikindo Ngai angihotithia ri ingenda gwika openly tako kwaka ginya kigongona kiu uria ndirauga ni gwako muthenya ti gwako utuko na tena ri oko ni kuhoera kigongona ri ndingithie kuhoera ati ndina thuria kanitha ati kana andu eri ni aria magoka ni kigongona nikio tukwamba hau uguo kihoerwo no ru atwira kigongona ri yani no mi ari obvious ni kanitha igongona ti njega ri Rau ni urenda guthondeka ri okay giki haswa ndirathondeka irita prayer center na handu no mwaka tu hatakase andu mehoere nona lazima patakaswe pia tondu andu acio moka mari oru makuaniti nona koguo ri onoko ni muthingi ukiambia gwako nyona atungati maithi maitiriria maguta ngaki undu tocio ti undu wa gwika muri andu eri kana atatu nona ni undu mugwithana na tena tondu undu ndiwete media-ini ri uguthi ginya media-ini ginya mwisho nona koguo ti handu agakinya ati njuge ni ngathi gwika undu ucio ati kana mabudini magira muthenya maroko utuko gwika ati okay yes wow ukinyetie ku maundu maundu makinyete atiriri mugunda ri ndirona muguri no mundu mwetu uranjirite kana no athie ndimwere video na dina manage guthie tondu no haraihu then no gwetha ihinda athie then ndina andu maigana na maranjuria atiriri tondu na mugunda no ikare muno ngikendia ri gutie na means ingi tungika nigetha tuone ona prayer center na tikuga ati marauga ati kuri guthondeka niko gutheru muno no mena willing ya kuni support nona
na kiria ndena kiona kuringana ndumiriri ya Ngai na uria makaiguithika ni Ngai to ni Ngai uiguithagia mundu ni utuma andu maiguithike yes makanjuria ni atia tungika apart from go support ni atia yani ni atia ugo tungika nigetha tukohote go support na ni ngamera ndramera atiriri ndingihota kumwira inywetu no nyende nginya na kwimuhia tondu ndu ndirawaririe kwimuhia nigetha tubangane kana ni pay bill tuguthondeka kana ni atia tugwika makindeithiririe hau iria igukorwo ati side yaku na side yakwa nie ndikuruta ati njuga ati ni ndahota ngoya mbeca ici ngwihania na maundu makwa ma kawaida nyonio kiria ndia gya kuria ni gya kunywa nigetha turugamie prayer center ugwika atiriri wethi wibange wega webanga ri nitukamenyithia mwiroreri kana atia wagia na plan njega nigetha umenyithie mwiroreri at least wina plan arafu ri undu ucio ngiri tutanakinya hau ha gwibanga ri kwa hinda riri heana namba yaku ni undu wa kamugunda karia wendagia na briefly no utanjire mundu ungi utonete show iyo indo ngira no okite nginya na title deed ni ndarorire mwiroreri no no wega ukigura kindu wikire search ni ciringi 500 so koguo briefly twire horo wa kamugunda kau no heane namba before wibangite wega ri ni tukwira mwiroreri show ine no engire uko wibangite. Thank you. Okay, mwiroreri wakwa muthenya wa umuthi bado mugunda ndurona muguri na no turakiendia nigetha tuote kuthie kugura haria tugwaka prayer center kana haria mundu ariukaga akahoya ahoreire na akaria na Ngai wake na namba yakwa ya thimu ni 0795 180 935 na no ndumire WhatsApp ine message no ngenda wika search no gutumire kiria photocopy iyo na nigetha uthi wike search yes warikia gwika search ri ni ukoraniria na Tabitha kuhitukira namba ino erekeire gukuhe ungihota kugura kamugunda ka wanjirie ni 100 300 ni 3 ungihota kugura kamugunda kau ri ni ikumuteithiriria muno hari kiroto ya prayer center na kairi tu ni rafatara wibange na njira njega tondu prayer center ni gukuria milioni imwe igiri ciarora 10 so you need to have a good strategy nigetha nginya ngira mwiroreri ri ka tukimwira ri ko ina mubango mwega heana namba 0795 180 935 wow namba ni weyo so itotorekeria hau hari odungi thank you tukera muno mwiroreri tu nigututhikiriria mwanake ucio ni ndakuona hau thimu-ini ya Tabitha and you're also my friend by the way itikira guthikiriria ndeto iyo na ukihoere kana hoerwo ni ndungata iri gukuhiriirie nyona ino njirigite kureherwo ndumiriri haha na ni ngoretwo ngihoya muno nani koguo ni nguga tumugie no tukumwega ndi mwendete muno njitagwo muhia wa maingi bye.